Praise the name of the Lord. Yogure nyama, nogure pizza, nogure ndio ciothe njega. Ona kanywaji karia rendete uthibigirire mbirira-ini ya baba. No mwere baba, Joey, ukena. Murigo wi hau. Ena hinya, ena mbeca, ena utonga, ena migunda, ndagiume. The truth of the matter. The truth of the matter. Aria twana kuithia ciari ni tuwi. Mami ndagi akinyire utuku atajirite. Ben ni gwendete. Umuthi uyu kuma 2014 ndiye ndaigua. Nere njiguaga. Ndameigua ndauga thank you. Niko follow. Sasa Bishop, like Bishop, I love you. Thank you. Bishop, can you do me a favor? Kwa joki kaigua favor aja kuuha thimu. Bishop, can you hear me? Niko kwa pikipiki. Nitakupigia wewe. Hapa tina network. Hapa hakuna net. Hello. The genuine people will walk and go out of your life. Muthenya mmoja wale genuine ni makoima muturire-ini waku na maherio ni death. Utigerio fake people. People who cannot support you. People who cannot stand with you. The fact of the matter is that death is coming. Should we fear death or prepare for death? You never know the time. You never know. That is dikalita hare adimu-ini yako. Andũ mauma na bathi na gũkũ Machakos. Yoke hati tuothe. Niroria maguta, niroria gũkoroga indo cia ĩno ĩkoragwo na gĩtangi gĩa gũkoroga. Bathi ng'ima iri mũndũ watiga. Mekumĩte rũcinĩ moĩ no maratũra muoyo. What should I do as a Christian? Fear death or prepare for death? Because number one, if I fear death and I will not know if I'm dead, it's useless. Jugena gikuyu. Igetigira gikuore. Na dikamenya demo kuore. Ni wira watoka ati wira watu. Niki fatie kwihogera hedeno demo. Ni marakara magai. Omundo othe ne thuthuria. Tabe thuthuria gwiciri ingikua haha jikai. Hihi ni ngona ngai. Ni kama thafu mako. Kama thafu mako agimahinga maitho. Marona na macomokire rumu. Mokite nyumba-ini ya ngai. Kumwira ni sorry. O mundu ahinga maitho guo hekire urona. Kingigirio muone. Hinga maitho. Nona kiu urona. Kiu urona. Kiu urona. Nikio gifati gukuhe guoya. Kiu urona. Urakimenya tha ici niki gifati. Kingituma ndukanone ngai. Ni ndahinga maitho ugu. Ndirona ira. Ciana cia atumia ndigwa ikiriranira guku ni gukena. Ni ciarua ni ciimira. Na ciothe ciranjiririe Bishop live long. Ningi ngai no ndimuririkania ira. Ona ngai nio ndauma haha no mucii ndirathire ni kunoga. Kirai fiu. No muthi murainuka mwenyararite haria na miri iyo yanyu murainia guku. Ndonyi icio cianyu na makai macio mwinamu. Thenya icio mwina cio guku na materuta ma areas muracanira uguo muko airetu makona muhana popcorns. Murauma muramweni ura mwenyararite. Mundu tunyete mutumia wa ndigwa mugunda akamutunya mbeca na akamuigirira macira. Death is coming. It will stop you. Gikuonekero ndironi mwana kiandikite Facebook. Ati baba akuire mama wao aramaigata mugunda wao na aramera ndakana mone ku. Mwanake ucio aranjira atiri rira mama wao amaigataga mugunda-ini wao amaigatire na akihanda mbembe. Ndironi mwana nuroni kanyamu kau Facebook. Ndironi mwanake ucio andika mitungo iyo niyo turarire macakaini ma mama.
death will stop. And that is the truth of the matter. Ihoya rĩakwa mwathani wakwa nĩũndũragia rĩwe Baba. Njaũĩ wakwa mwathani ihoya rĩakwa mwathani wakwa nĩũndũragia rĩwe Baba. Njaũĩ wakwa mwathani maandĩko maroiga atĩa? Tatiga wĩigue. Zaburi 49 Psalms chapter 49 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Zaburi 49 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Thikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Number 1, give it attention. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũcio ũrerwo thikĩrĩrie. Tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Andũ a Ngai arĩa mũrĩ JCM, tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Andũ a thĩ ĩno yothe, tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Inyuĩ mwĩgwatĩire thabarĩ yanyu, inyuĩ muonete ũtonga tarĩ guo mũico, tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ. Inyuĩ andũ othe tegai matũ. Andũ othe nginya ibu tegai matũ. Atũũri othe a thĩ. Mũndũ wothe ũtũũraga thĩ ĩno, angĩkorwo wĩ gũkũ thĩ, tathikĩrĩria ndeto ĩno. Arĩa marĩ ngumo na arĩa matarĩ. Mũndũ wothe wĩ ngumo na mũndũ ũtarĩ ngumo, thikĩrĩriai. Haha ti ngumo kana mũndũ ũtarĩ ngumo. Nyitithania na mũndũ mũthaka na mũndũ ũtarĩ, mũndũ mũraihu na mũndũ ũrĩ mbeca na mũndũ marerwo mathikĩrĩria ũhoro ũyũ ti wa mũndũ, ũyũ ti wa president kana Kanjora, ũyũ ti ũhoro wa no kana no. And this is where God, haha nĩho Ngai aratuonia ũtonga nĩ takataka. Na nĩkĩo ndoigire, I will share whatever that I have in this world. I want to go to my grave empty. Gathiĩ mbĩra-inĩ yakwa itarĩ kĩndũ. Ngakorwo thominĩtie ciana ndĩcitigĩre ũũgĩ. Ngakorwo ndongetie andũ makambĩrĩria maũndũ makambia. Ngatiga makiuga ona korwo nĩ athiĩ, kĩu nĩ gĩtonga kĩaingĩra tĩri-inĩ. Praise the name of the Lord. Kĩu nĩ gĩtonga. Gĩtonga gĩkĩkĩrĩria andũ ake. Wona ndakua Mercedes ĩno nyendete, mu make sure ndathikwo nayo. Gũtirĩ kĩndũ ndĩratiga mũhuro wa riũa. Na mwaga gũthika na ngari yakwa nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona. Family ĩraikara thĩ. Tondũ mũthuri ũguo aikario thĩ wa gĩtĩ na oho mũcibi athikwo ũguo. Makĩrana tũrute injini, tũrute magũrũ, indo ciothe iria ciendagio ta spare part makĩruta, makĩmũikanĩria gĩtĩ kĩa ngari na makĩmũthika na cero. Tondũ ngari nĩ injini na indo ici ingĩ. Akĩrwo nĩ twagũthika na ngari yaku ũrĩa ũrendete wĩikaire thĩ na ũkohwo mũcibi. Ũngĩ nake arera family yake, ndakua mbeca ciakwa ciothe mũthike nacio, mũkara mwandĩkĩra ceki. Kũu athiĩ o deposit na weke atha. Ta imagine kĩrĩa gĩothe wonaga na maitho. Ta imagine kĩrĩa gĩothe tũcokanĩrĩirie nĩ tũgagĩtiga either gĩkĩrũĩrwo kana gĩa thayũ kĩneo ciana citũ, kana magayane na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, ũkirĩte tĩri-inĩ na arĩkorwo no tũmathe ũtonga ũrĩa ũgatwĩtĩkĩria gũkona ithe witũ rĩrĩa tũkaringa rũĩ rwa gĩkuũ. Andũ nĩ macokanĩrĩirie ũtonga mũno, mariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai. Thaa ici ũngĩthiĩ kambĩini iria cirekwo bũrũri-inĩ, andũ nĩ kũrumana mararumana handũ ha mere andũ nĩ kĩĩ ngagwĩkĩra. Nĩ kũrumana mararumana o mone gĩtĩ kĩa mũhuro wa riũa.
mundu agatiganiriria principles ya ugai o nene acine role ongi nigetha hane uru aheo giti. Bwana Yesu atukuzwe. Utagiririkania andu ni kuri gitagwo stopper, na stopper ni gikuo, na gikuo kirarehwo niki season and time. Leo ni ndungu haha kungwira birthday, happy birthday, araheo thimu agakena, na uria urakura time iragutindika mbirira. Obongerera mwaka omwe maka taru ni ndira maka tatu January ndiraringa pote Mr. Sanz aiko ravi 60k do na ndramaka iri nditigirete gukura muno ni tigwithika hana ukagita ziri duge jui gai na maundu maya maragucio niki season and time. Gai tigwithika kura nyina meguo na mukwaje gai kona hanse ni wakwa na muhiki ngamenya athi kuigua ati Hiti ojikaire jadu mwirore ili oguo Ragapa kai Lidhole mwenele yolidede na taa duthi Kiharage kinyete na kujui deru jaga na deja nyejaga na kanyo ina nile adela tuwa rohiki wa modo witu Kai Karato na dhuti direkire mwaka na didamaka Time Hideo gakorare diganirwo ne kugocare hideo gakorare diganirwo ne kuhoyare ne kore ihoya ndirahoya thaici rigatweka ria kunjaragiriria Ngai akoiga muthuri uyu anakora ne kore undu anjekeire andu aitu time is coming aidare maroka no ure mone no ave ukua no ukure ukura ndutangihota kuina uriganirwo ni nyimbo no tegitaranio ririo gategitaranio ri to nikiuraga ri nikiureka tha ici muthithu-ini wa kira gigakwaragiriria and that is the truth of the matter. Katutigetia andu amwe guku tumoragie chairman ati ugeta Mr. Chairman akora yo ni ndu wakire chairman witu waki Iwa kanitha iriku that time is coming Ngai airetu amure akameka poko muri athaka ihinda riragikinya riu tiga make up ginya maguta mariganire nyumba icio iranuga tuguta twega icenjie muruki kaigwa ukinuga karuma mwarubaine gwacĩ njĩthĩ na mbũri irarage nyũmba ĩyo kamũtigĩtie ha inyuĩ ũhetũkanage na mbũri riko rĩaku ũciaragĩrie ndonga njoe thaburia wĩ kĩyũyũ we ndũrũme haiya mũreciria mũgũtũra ũũ Mary mũreciria mũgũtũra ũũ time is coming. There is time, seasons and death. Egothaga mundu stopper ka ndaria ciugo ici niki nigetha mundu ahote guvario kiria Ngai aretia kuri maundu maria Ngai aretia no ndarane kuri maundu maria Ngai aretia aiko wana na muthuri wa kwanyu mukuru arugamite gwa gethugumira you are heading there. You are heading. Koro wana na soso mukuru raigua thoni ona mutwara nite akwira he rugama nie ndi mekua Oreo hau na thoni daddy kid you are heading there. And that is the truth of the matter. It is for you to look for life vibrance
iria gacainaga rĩrĩa we ũkahunyũka. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ mũndũ erutanĩrie gwetha riri ũrĩa ũkehumba igũrũ rĩake rĩrĩa riri wa mwĩrĩ ũkeherio nĩ mahinda. Kageragia kũrũgamia njuĩrĩ ũmbu ĩgakwĩra ndũcianũkaga. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya riri wa mwĩrĩ guo mwene wehere. Nĩkĩ ũretha ihinda rĩrĩ spiritually and in the physical life ĩgakũhumbĩra maũndũ macio? Nĩkĩ wona kaguka gakũrũ gathiĩte ũguo na mũkwanjũ no ũkona nĩ kaguka gathaka, tondũ nĩ kũrĩ kaũndũ gekire kamenyererwo rĩu gatangĩhota kwĩmenyerera. Praise the name of the Lord. Kona nginya gakĩingĩra mbucĩrĩ ũreciria nĩ gukaigana thaa ici tathi kwanyu gĩcagi maingĩraga mbucĩrĩ macokire moko-inĩ ma atumia ao akoragwo hau Amwangi kũrĩ kĩndũ agacokerio ũkũrehete sorry tondũ ũrĩa ahanaga rĩrĩa arĩ na auga gũtirĩ kĩndũ ndakũria nĩ ũkũrehete sorry mũthuri ũcio aikaraga hau agacũnga gũkanjia kuura arĩeherio gũkiura tondũ nake nĩguo ahanaga rĩrĩa arĩ na hinya. Bwana Yesu atukuzwe. Mũthuri ũmwe athire agĩkorwo nĩ mũriũ